Good, thank you muno mwiroreri witu haria hothe uri ugithi na mbere kwirorera Inoro TV tafariri eno ya Inoro rucine ni twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji na thank you muno tondu ndumiriri ni nyingi muno iria mututumeire thini wa studio rucine ruru rwega tugicoka wira thutha wa kuhurukia uria wari Prime Minister Raila Odinga na gukungwira muthi wa mashujaa muthenya wa ira twina Mheshimiwa Gathoni wa Mucoba mubunge wa guthurwo ni andu a itura rigwitwo Githunguri thini wa county ya Kiambu. Mbere ya Gathoni wa Mucoba athuretwo Githunguri niwe wari mujumbe wa county yothe ya Kiambu gitikira mwitaga Kia Woman Rep. Mbere yo ri Gathoni wa Mucoba ari munene witu thini wa wiro turutaga wa umemerekia ni mundu twendete na tukuaga na iteo iria ciagiriire. Ungikorwo na kiuria ni giuke 22488 ni namba itu ya SMS. Mheshimiwa Gathoni wa Mucoba, yes, my former boss. Good morning, my sister. Good morning, my brother. Kwega muno rucine. How are you doing? Good. Karibu sana. Asante. Na kufia gathaka Thank you. No kwikira hinya. Neka kwikira hinya gaka kana koregani. Gaka. Anduma akuri andu muigaga ni koregani. Agima koiga ni revival. Dimenyaga no ndegikirwo ni njiguaga ta ndi sawa. Otherwise ukoretwo atia muheci. Ndi sawa ana gutuika ni tukoretwo tugicakaya. Niguo. Ni gutigwo ni muthuri turahete gitio muno. Ona gutuika ni urakoretwo egitinge gitu gia siasa arari mwigiritio nigua kigo mwigiritio njigua giko kigo mwigiritio Raila arari mwigiritio tware mu ni kuri hari mikahoa tukoigania ni Raila mawatho maga kuhituka uria turenda ni Raila riu ona mwigiritio witu ta Gikuyu ri no turagicakaya tondu gutire mundu ungikenerera gikuo kia mundu na ithuothe tumbitwo na nyama na thakame Kamau na ona mumenete na mundu atia gisiasa mundu egukua kana gukuirwo ni twambaga kuiga siasa kando tukamba gutuika andu na tukagia na kindu gitagwo umundu na Githweri tugaga utu na riu Kamau nie ndi mundu mwe umakite muno niki gia kumakia wa Mucoba tanamba kwaria cia kumakare Kenya bengeithia andu akwa Githunguri magaithia tondu na tutiriganite nao tondu na hakuhi wiki kuma riria njirigite Githunguri hoka ni nyona tu video twaku ukimariria ndi maragiria muno ona TikTok ngathie mashinani Masakaya ngathie kanitha-ini ngathie thoko no ndi na wiki kuma riria njirigite Githunguri tondu riria mwico guthie Githunguri ndari mathiko ona gutuika he handu hangi ndirathiete kurora project turanjiriria ona gutuika tutina kionana na andu niguo magaithia ndimere ndire na uru Ngai ni andathimite na ndakena ni kuheo muthenya uyu ni Ngai na ndaroka guku kwa Inoro. Karibu sana. Ndaigua wa Githĩnji akiuria uhoro wa barabara ya kwa Ng'ang'ira ni tugoka hari icio na ndakena tondu ni ndanyita kiuria giake na ni ngumucokeria na barabara ya Riuki. Asante ni tugoka hari ciuria cia Githĩnji ni ngukwira uhoro wa kumaka tukirora Githunguri ngakwira atiriri ni itakiona to makaga ni ndui o mundu ni ari njira ya kuonania kumaka gwake makita ni riri ni kuona uria tucokete kuoya siasa na rumena tukagia kindu tureta concussion kana mutukanio wa siasa na rumena riu turathaka siasa cia rumena na irumi na matukuya mathuguta marakara merihaniria gwakinya hando ti Kamau mundu no akwirwo tukaga gukorwo twina umundu na ngiari ugo ndirari uhoro wa riri he hindi Kimani wa Icũng'wa mujumbe wa Gikuyu erigite gukuirwo ni ithe na aria maranjindorera ndiu kana he mundu hihi ungikorwo ica ikuhi akwirirwo ni muciari akamenya uria mundu aiguaga kwiririrwo ni muciari na Kimani wa Icũng'wa na Gathoni wa Mucoba matihotanaga gisiasa na ni moyo guo na tondu tutihotanaga gisiasa ti kuga atiriri ni ndagia thu thini wa family yo yothe tondu wa Kimani baba wa Kimani ndari mwana siasa mami wa Kimani ndari mwana siasa na nditoko hindi aranyona tumwitaga mami Mubi Kimani wa Icũng'wa ni last born wa family ya ciana hakuhi 12 na ciana icio ingi 12 ni andu akuru gwe Kimani amwe ni mawakiri mana tucindirira kana mana tuteithiriria amwe ni andu a biashara twana kuruhana nao amwe ni maradi road mana tukomborithia nyumba ciao
gukwirwo ni muciari wa Kimani wa Icũng'wa ti kuga ni twagia thu na ciana icio ingi ciothe 11 iciaritwo muci uriku muci ucio ati tondu amona ni ahunjia matuhunjagiria niguo ati tondu mutirahotana no uyu umwe yes riu nie thuragwo Kiambu 2017 oiga ndari women rep wa Kiambu ndahetwo kura ciothe cia women rep ndatete 6% only ndaheirwo 94% ya kura ciothe cia andu a Gikuyu ndi women rep andu acio ri twahitani na Kimani wa Icũng'wa ri ni twahitani na andu acio mathurite acio mutihitani andu acio 94% no makwendete koguo riria kwina kaundu gakonie Gikuyu ri kana ni turwaga na Icũng'wa ka tutirwaga na Icũng'wa ri ndi mutongoria ri ndi mukristiano ri ndi mutumia wi ndugu na atumia maciaritwo muci ucio ri ndi mwana biashara wanahura biashara na andũ arĩa maciaritwo muci ucio it's my duty kuonania umundu na guthii ki kunyitanira ni reke ngwire ndarumirwo ni andu ni guthii kwa Icũng'wa ngitagwo Mucariti ngitagwo Muthigani ngirigwo atiriri ni atwendekaniire na mundu ati wa Kimani wa Icũng'wa kungigakuo ndikanathii tondu ungikinjeta Muthigani ri ni kuonania twari thiriti nawe na nitwaiguithanirie hari kiriko ndacoka ndaruga ni atwandikaniire na mundu ati kwa Kimani wa Icũng'wa kungikagia macakaya ndingithie riu siasa icio turahura cia mathire na mathuguta na marakara ni tukunindi tuyaure tondu nie ndi wa kanitha na nie witikio ria koragwo naguo kama ndunjirite ati onawe tungirua wina mathina ndigoke gukuona ucio tiguo witikio ria nie njitikitie koguo ndoka gutheria rucine njiri andu atiriri siasa ciakwa na cia Kimani wa Icũng'wa itihotana tutitwaranaga akoragwo mwena uyu tari twina haro nene muno twinake ndi tondu barabara icio raigua ngiorio haha ri mbia iria nie njui ciari cioke Githunguri ni Kimani wa Icũng'wa watahirie agitwara Gikuyu akioya barabara ciothe iria twaheagwo cia mwaka wa 2023 na 2024 agitwara Gikuyu na nituyu uguo na mungienda nginya ndimuhe data ndinayo breakdown ni gutuhe breakdown no riu gutwikaga ati riu ati maitu wao ni thu yakwa mwari wa nyina ni thu yakwa na ni andu twitainwo nie ngika campaign ya 2017 campaigner wakwa munene muno wa Gikuyu uria ndahete Gikuyu andugamirire ni mwari wa nyina na Icũng'wa witagwo soso wa county kana wa Ndai wa Icũng'wa na andu ni moye ari uria manjui muno ni moye ucio ni mutumia murata wakwa kwa hivyo ndoka gutheria atiriri ona mathiko ma gikuo kia Raila ri ona tukirwaga gi siasa ri iwe kiu kirari unifying kiu ni kirari gitumi kinene bururi uyu unyitane koguo ona korwo gutiri undu munene Raila ni aria njikira ri ona gutuka nie tutirakirwaga na Raila njui gwiciongerera mitandao ni kuona nginya kundu ndanathi wabici kumuona ndathiete kumuria horo wa mawoni make ma BBI hindi ya BBI ndathiete kumulobby ni kuga atia kumuringiriria etekire tondu nie ndi umwe waria moigaga tuheo one man one shilling one vote nitagwetha kura yake one na tondu nie ari na same muno na MPs ake akuria ODM bungeri last parliamentary ni ndathiete gwake wabici kumuhoya kirira na kumuhoya rutha etikire ere MPs ake vote ya BBI ya one man one shilling one vote ingikoka bungeri a support na ni etikirite by the way njirite ndari na thina etereke nguri atiriri Mheshimiwa wa Mucoba ndenda okiuria kimwe tukigie maundu ma Mheshimiwa Raila Odinga Raila manarua tire mwetimere na President Ruto kurwa bara cia gisiasa Raila manarua na President Uhuru Kenyatta yes no ndironire Raila arahirwo mathiko ma gikiro kia iguru muno ni thirikari na ona henga ugaraheirwo muthenya wa ira ndeto tige president araragia ni cia Raila Odinga President wa kana Uhuru wa Kenyatta kuma hindi Raila Odinga akuire akoretwo na family iyo nginya ona ira Uhuru ni aracokete mbirira-ini undu uratuonetia kiuteti ka inyu atongoria kamukoragwo atia tondu undu uratuonia atiriri Kamau siasa ri no ta wabici no rokaga wabici no rokaga Kamau ndingigiria gwaku kuri mwoja ati tondu Kamau TV ni utire rora rutwo gutire gwaku guti kuri mwoja guti kuhandwo marigu ni tondu Kamau TV ni tunginyita siasa oguo ri no tuthondeke bururi uyu ati siasa itinda gwikirwo na gwikirwo ngoro muno ati rumena rwa siasa taru na Kimani ucio riwe turwaga ri Kimani tutangikihutaka no gwata itamugweithitio no ngumugeithia na demo kumuhunyura kidogo na akahunyura kidogo no na
no ti kuga atiriri ati ngikora Kimani wa Icũng'wa akihurwo na mahigari ati no njoe ihiga ndimuringe nie kwanja ndingika uguo tondu ucio ni mwana wa Kiambu na uhoro uyu wa Raila kuririrwo ni Ruto akaririrwo ni Uhuru akaririrwo ni andu ari othe tweciragia ni thu ciake giciaca nginya Kalonzo na niwe ni maraimanitwo Mathakarua na niwe ni maraimanitwo ni uhoro wa gutwira atiriri that ithuothe twi binadamu na gutire ururu ungikorwo uri naguo ukuweire mundu nginya kaburi ururu uri ungikorwo ukuweire mundu ukamumagaria nginya kaburi-ini gake no ururu ucio no mwako korwo we wina kasoro uguo nie niguo njitikite no mwako korwo wina ki wina kasoro na ndari uguo ndi mbere ya Ngai kuga atiriri Raila na atumena uguo atumenete ri kana uguo onekaga ta atumenete ri amwe itu aria twanacemania nake corridor-ini ri tanie njitaga wewe Nyarukuyu wewe Nyarukuyu na tugatheka no igwe ira niwe ndirarumaga podium-ini cigiciaca no igwe nake akana kuria no arakiuga hao tanie njitaga uyu wa Muchomba uyu wa Ruguru Muchomba wa Ruguru sumu sana sumu niguo njitaga giciaca no twacemania corridor ne kujita Nyarukuyu na tugatheka na niathekaga muno agatwira atiriri ni ndirikanaga hindi twathiete kumuona Karen twina wa Ruguru agitwira atiriri akira wa Ruguru ikare mwena uyu na njikare mwena uyu agikara gatagati ni we niendete gutheka muno akiuga atiriri pigeni hiyo picha muweke mitandao museme mimi niko na Nyarukuyu brown tuweru kwaje kwiciarora wa Ruguru akona Ruguru ni eruha muno era gari gwa ndore bari akuhi pigeni picha muweke mitandao museme mimi niko na brown double edore yake nyita kaja mukari anyuaga koguo na twarwaga giciaca ri andu ni matigage kunyitithania siasa na rumena na gwiciria giku kia Raila ri irari example njega ya mundu wothe wi siasa ukuanagia mirigo yo ya rumena ru niguo tondu gwiciria ni andu mahenagio good eke turikia icio na gukuria atiriri guku Gikuyu-ini manathurwo nundu wa kuruma Raila kuria kwao manathurwo nundu wa kuhithania nake ucoke ujire atiriri Mwashumi wa Muchomba kuringana na utauku waku wa maundu ni ukoretwo ta kwirumena gatagati ka Jaruo na Gikuyu maundu mau ni marathirire na ithurano ici ngiru irekagwo atia kuringana meciria maku marere uria waruma Raila ri wacambia Raila ri araitagirirwo kura ciothe one in fact ni genete muno ndakuria ciuria igire in one genete muno ni tondu wa riri riu ndoka handa kwira Raila ari mwigiritio wa andu aingi ri gutire agenda marakoragwo nao magithi kuhea kura okurugama kuga Raila ni ariraga maitho kurugama kuga Raila ni kimundu kimuguruki ni naririkana na ciugo ingi nyingi nditu turamwitaga gutire mundu rahota guthi kurugama akera andu atiriri ni agenda yakwa ni mikorofia na ndathurwo ri ngeko no nigetha mikorofia yanyu igie value kana agenda yakwa ri ni ciana ndathurwo ri ciana ciothe cia thini ni ikariaga irio tukuru kana ni ika perform wega ni tondu ni ngaka 1 2 3 especially central turathuranaga na kindu gitagwo emotions emotions na Gikuyu maweigwi ureigwa urio menete mundu ni tondu ndehekaga lipstick urio menete mundu ni tondu waga kofia kagira urio menete mundu one emotions tukaga kurugamia issues na aria kuria Nyanza ri na marani na weakness imwe ya kwihithanagia rungu rwa Raila tau ne njui mujumbi omwe na ndiko kimugata hato ndikwenda kumuthukiria kuria bunge atwiraga ati weri ndari athondeka poster ya siasa ya kuhoya kura asa etagirira Raila akinye kwao akegaragaria ramine akaruta nguo ciothe akegaragaria karegaria nigetha baba mwire wewe kuja anyitwo guoko guo ni baba guo ri bas campaign ni arikia na turaga na ni mundu uthuretwo miaka mingi maita maingi bunge agacokio no ndacokagio ni issues acokagio ni gukorwo ni onekanaga ni psychophant wa baba riu baba ni agikua Junet Mohamed aroigire atiriri kuria akiaria mathiko-ini kuria Bondo ati ma orphans ma siasa ri riu ni maingi muno
maorphans ma siasa cia baba na roiga nä gå tuä ka chairman wa maorphans tondå maorphans macio nä aramenya atä rä u matingä thurwo rä ngä tondå marathuragwo nä å ndå wa baba na gå gå kä rä marä andå arä a twä taga ngåri cia irumi rä na kä nyå rå ranio rä andå arä a matarä agenda marå gamaga ngari igå rå wä ra wao no kå rumana marumire Uhuru makä må ruta nguo Uhuru nä wocio rä u mararä na baba Uhuru nä wocio å rathire kå rä rä ra må rå wa nyina aramwä taga my brother we watigwo ha werä na warumanaga nä å ndå wa thiriti ya Uhuru na Raila rä Uhuru na Raila marä kia me kä ndå kä mwe rä we watigwo hata wä å rie na nä kä o niä ciaca cia irumi ndihotaga Kamau no å ngä rora njäkaga ciaca nä å ngä igua ngä kwä ra å ndå ngwä raga kå ringana na kä å ndå kä rä a ona kä issue kä å ndå kä rä a kä ratå ma ngwä re ta rä u for example ngiugä rä rie kä mani wa icångwa ndä ramwä ra we nä watahirie mbeca citå cia barabara iria ciarä cia gä thå ngå ri na ndä na data ä ronania å rä a ndä roiga nä å horo wa ma thiriti ya må gä kå rä u na må njaruo nä gå coka tondå rä u Raila ndarä hoe kana Mukuna Rumena igå tå ra ho tondå rimwe nä nyonaga må gä kå na må njaruo nä mahåthanagia hä ndä ithurano nä ona ndimenyaga muku å cio na Rumena rå roimire kå no ithuä ateti tå handaga tondå rä rä a warå gama mbere ya andå nginya andå arika rä a mami wanyu woiga Raila nä ngui ä rarä ra maithori githä ndåiguire kå rä andå maragia mä ario ta ä yo atä ä yo nä nyamå ä rarä ra maitho ta ngui ngå rå such kind of talks ithuä nä ithuä tå rogaga andå aitå na rå rä mä rå rå rwitå tå kä mera maå ndå ma gå tå ma mamene må ndå å kå rå gama koiga ng'ania nä må cariti rä ndä rakå ria atä rä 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 a warå gama we wä ta må tongoria kuga ng'ania nä må cariti na å kamuorota rä na å kamå gweta rä twa rä wahanda mbeå ä rä kå kå rä kana karä a kanini karakwä rorera kana kau ge gå kå ra koä ng'ania nä kiugo kä u wa må he koguo ithuä nä ithuä tå koretwo tå kä aramia Rumena kana gå theremia Rumena gatagatä ka må gä kå yå na må njaruo niä ndärenda gå kå ria kä å ria kamwe na gå kå rora maitho kwa maitho ta njä ra atä rä rä nä agä kå yå igana marä moragwo nä njaruo tiga story iria tå thomaga cia tomboya rä nä agä kå yå igana twanathika mass graves kana tå buri tå rä a tå ingä twanathikanwo tå gä thika agä kå yå moragä two nä njaruo nä hinya må no kå menya reke ngwä re thå ya må gä kå yå ti må njaruo thå ya må gä kå yå nä må gä kå yå reke twambe tå iguithanä rie na tå kinye ndeto icio hau na arä a manatå raga rä na micare rä na ndigå kä ria hau rä nä å moä nä a reke ndeto icio ikinya hau mwecimu wa Mucomba tå thingate thayå wendani na å rå mwe bå rå ri-inä tå ingä re thä inä wa gä kundi må retwo Kenya Moja Njoroge nä kå tigä te anjä ra ngå ri kä å ria kä u gä kundi gä kä kä roneka nä gä atongoria ethä tawe mena å yå må retwo Kenya Moja må rä a Gachagua må rä a Ruto Kenya Moja må rä a Uhuru Kenya Moja wa Mucomba må rä a å na å yå wanyu tareke nyambe ngwä re kaå kamwe mahitä marä a manene må no mwä kaga we wä wa mbere we Kamau na wä my brother na wä må thoniwa ndigå tengå raga nä muona må ndå oimä ria må tå gå gä ciaca no må haka må må he mwene må må carä rie mwene nginya å rä a må hiku ta Gathoni handå hamuge nä Gathoni wa Robert no mugire nä Gathoni wa Gachagua Gathoni wa Uhuru Gathoni wa Raila muregaga kuoya mundu niki na maundu maria arugamagirira na uria representaga kuri wananchi no muhaka munengere mundu gitingi gia gwitirania na hau thutha na itingi icio twetiranagia na hau thutha Kamau nicio citukinyitie hau tukinyite tondu riria bururi uyu wathogothana itingi icio mwitaga itingi moyaga ndege othe magathie Dubai magaikara metha-ini makagana Kenya mundu akainuka na gacunje gake jarie ma jarie ma nekio tugwetira mweshimiwa no ni Kenya Moja ri Kenya Moja ri ni siasa irahurwo ni andu mena mauthio meru ti kuonania ati turi very young we are not very young uguo andu marageria kuga ati ni gikundi kia mbeu njithi tondu nie ndi hakuhe gukinyia 50 ndigiti hanini nguthe miaka iyo de young kweli ori ona uyu ucio no ukoro hi ni makeup but turarehe philosophy jeru new
philosophy ni kuga atiriri turarehe undu mweru thiini wa siasa iria turenda kuhura ni uriku uyu undu mweru kwiaura uhoro wa gutinangagia Kenya na tucunje twa ukabira kuga kura cia kirima kura cia Mount Elgon kura cia Rift Valley tondu traditional politics iria tukoretwo tugithaka bururi uyu ri tuoyaga Kenya tukamicora tugatinangia tucunje tukahe gacunje gaka ng'ania gacunje gaka ng'ania gacunje gaka ng'ania na nigetha gacunje gaka no mwakotari inyu andu a Rift Valley mutiaheirwo kina riria yangi maheagwo inyu andu a kirima mutiaheirwo kiria mwereirwo riria yangi maheirwo ukahurithania tucunje tutu twa Kenya nigetha ogerere gatagati utuike mutongoria. That is how siasa ikoretwo igithakwo bururi uyu. In fact, the only person utathakire siasa icio cia tucunje no Kibaki. Kibaki ndari etikira na ungirora nginya Kibaki one president ona kwaria Gikuyu yari challenge nyarega muno nginya ona kwaria na Gikuyu nyombe tutiathire president ona gututa president state house tuthito ate turia Gikuyu tuthitukaine ndasi ku no atuonaga na twakoragwo nawe guku otire undu tocio riu uhoro ucio niguo turorira turorira kaundu gaka gakuga atiriri ati in fact why ndirari na athuri very serious handu maranjiria atiriri itone tumuona na Sifuna Sifuna ni mundu na ni athuri akuru gugukira matiwe ni mukabira uriku acha na maranjira atiriri ni tukenaga muno twamuona mwena Sifuna na Babu tondu we wa mbere we wi Mugikuyu hatire Mugikuyu ngituonaga handu hariku tukona atiriri kiu tige iyo ti ndudu ya ukabira ni ndudu ya Kenyans. Riu murenda ata ni mundu murenda gukarugamia murenda gukoya wathani wa bururi mweke atia itacokeri wa Githinji vision yanyu. Vision itu ni riri vision itu ni tugarure page ya siasa page ira mukoretwo mugithoma ya siasa ri tumigarure tuthie next page next page tugia atiriri riu turahoya kura on issues not on personalities turacaria kura kuringana na issues andu aria mararengwo mishahara ri ya housing levy na pay slip ri no matwihoke ithui no menye pay slip ndirogika we Mugikuyu ka we Mujaruo pay slip mukirengwo housing levy ri he handu mamba kuroro we wako acha uti undu ithu turenda ri tuheane siasa cia issues cia indo iria maundu maria a Kenya mararituhirwo tumahe solution tuwe hamwe irrespective itekumakania we umite ku na we umite ku good mheshimiwa gathoni wa Mucoba na twathie ugo turathie ri yes watch this space twathie ugo turathie ri numbers iria ndina cio ndagikeno kuma last week to ni tugikaga scientific research ri ironania vugu kana caucus iyo twinayo ya Kenya moja ri nira guciriria andu aingi muno koguo uhoro wa tukarikiriria kuri no nguririe atiriri tondu ni muteti na ndiroima uteti ngahunjie ri ngarikiriria ku utetini tajira tiri mheshimiwa wa Mucoba tondu ni undu nyonaga andu makiuga we wari mwena wa Rigathi wa Gachagua muno muno ni waumire kana ni wonekana ataumire mwena ucio mutionagwo nake na gukinya handu gukiro ni wa mukunyanira we bitirea weherire kwa Gachagua niki tuigwethanirie nake ndakunyanire tambiriria hau ni hari ngirimiti twandikanire ndarugire kana ndabunjire twire waumire kwa kaneke reke ngwire mundu gwitwo Kamau angikorwo he kindu turabatara ithui ni nawe na aria maranjindorera ni wiguano na wiguano ndurehagwo ni aria mekuria thi wiguano urehagwo ni aria mehaga gacumbiri haha iguru fiu gacumbiri kangikorwo kena muku na kena mwendo na kena kandi kahithite na guku rungu ona andu aya maturumagirira ri ona o megukorwo mahana atia oguo gacumbiri kangiko kararia rumena ona andu aria makurumagirira mariaragia ki oguo rumena nie nda supportire muthuri ucio ona mbere ya atuikite deputy president kura iria cia mbere inya cia ikirio mundu gwitwo Kindiki akiheo kura 30 iria ithano muthuri ucio wa gweta aheirwo ya mbere yari yakwa okay na nitwathie karugendo nake karugendo ga kuhurwo na kunyururio no riria twikire deputy president mundu wa mbere kuhura ari Gathoni
Akori yake. Ikuguithia finance bill ya 2023. Ataki me supportaga nake. Oh, 2023. Kayo koragwo ku muthuri uyu. Aya, ya 23 finance bill ya 2023 no ni ndamiguithirie kirima. Nere arehire ngahe ha cia emergency. Oh. Ya bere piu ni ndagwith. No ni ndagwithirie kirima. Oh, iria aya ngemaugire matina mithoma. Ona ke handu athiria kiuga no kamwe. No kamwe kari gathoni. We akiaria. Hindi yo ri ena hinya wa gutuika deputy president. No riria atwikire ni akio mahwa-ini athugume reke huthire kigo kiu na munjohere athugumirwo mahwa-ini. Ni ni ndari wa mbere guthie kumu rescue. Na ndiukira ndinoka kwigana ndoka kwaria ma tondu ni njaragia ma by the way na nikitendetu. Na ni twathie karugendo. No karugendo kau gakinya handu ri ngiona handu haha hatirathire kwagirire. Tondu ndungikua ruriri urutware na kuri urarutwaranirwo na urarutwara ruwi na ndurenda kwirwo ni uratwara ruriri ruwi tiga gutwara ruriri ruwi na ni ndirari uhoro wa ruwi rungi ndirari uhoro wa ruriri kwa mukwo ni nduriri ici ingi ciothe na ni tondu ndari guku 207 208 ri ndakarugendo karia twanjiririe kaharo ya 208 iria twahurirwo Rift Valley na tukihurwo kuria kungi twahurirwo ndario haha na ni ndonaga ri nie ngithie ngiuga na ngianirira ngiuga nie karugendo gaka ndirona turathie tikarugendo kega na he maundu ma ruriri twaragia tari gwakwa githunguri njiraga nduhoria ikamera na muhoria thimu ndimuhe oho tondu horo se ndirenda kumaheri ndingienda korwo wi horo wa kumenyekana ni nduriri iria ingi to ni ukurehe nyamukano ni ndeto cia mucie na nikio gikuyu kiuga gatiri cia mucie tiki ticomo he maundu matanagirirwo ngiona karugendo gaka turathi gatirathie wega na karugendo kau ri ona gatiari karitu muno haria harituhire ni haha twere Rigathi wa Gachagua akiuma deputy president akiimpeachwo agioka gutukora tondu ni agorire ndi mungethaniro wa kuregana na thirikari iria we ari part of iria we thirikari niyo ahuraga ni and it is understandable tondu siasa ni gwigithiaga akorire gikuyu-ini kuri na atongoria agikora kwina ciama agikora kwina kiama kia Wangari wa Karua gitagwo atia na Kenya riu ndagicenjire kiratuika PLP agikora kwina kiama gitagwo DP kia Muturi agikora kwina ciama ingi cietagwo Farmers Party agikora kwina ciama ingi cia Jubilee kana Jubilee yari gugu TSP kia Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni tukiuga na matikihotanaga na Kĩũnjũrĩ na ciangi Wangari wa Karua na kiama Jubilee Uhuru na kiama ngeciria atiriri mundu raiga gikuyu ni tucokanirire ri angiambire oke oe acio akurume kuo mena ciama ito ni agikuyu kana ni andu akirima amere rehei giki kianyu na giki kianyu na giki kianyu twambe tucokaniririe no guka anjiririe kuhura ciama iria arakorire na aria arakorire agitindika giake kieruri kari kigiu giake kieru kinakio ici ingi tuturite nacio twanathurwo nacio ciagite na korwo ni ciagite ri wegithe tu ongerokire kukiongerera riu ni hau niho toimanirwo na muthuri ucio ngiona uri ararehe kiama giki giake ni arenda ni insensitive tondu angiokire twire atiriri kiama kia Jubilee ri ene meku mekia buwe andu akia buthie muingire ku kwanyu muke tuiguithanirie kiama kia Kirinyaga ni kiriku ni PLP kia Martha wa Karua tondu niwe wa Kirinya andu a Kirinyaga ingirai kwa Mathai mucoke muke twike atia tunyitane kiama kia DP ri ni kia andu a mbere a Embu andu a Embu ingirai kiama kia mukiki kia DP muke twike atia no ndamurora ngiona ndarenda uguo arenda ithuothe tuingire njegeke-ini yake twike atia atuhingire uguo na wamwira ari withu haya mucoba riu ni ndaiguire makianja kwaria kuga atiri gathoni arakaria ati tondu ndaheirwo wabici kiama-ini kiu kiao kuratuka he giti wenda akinene muno atiriri no we siasa utendaga giti no we siasa utendaga giti ni kuhunjia turahunjia
tiko huja to hujagia siasa siasa ni nguguthe nawe unguthe ngie hakwa hakurugama ona noke tutindekanaga kuria taru githunguri hindi wengi ndatindekania na rume 11 tugitindekana uguo tugitinginyange mahota that is politics koguo riu nie ndigithie hau he muthuri ucio njikare uguo tu nduike ni ndahonoka kiama githondekwo ndire kindu ngathie kwira andu agithunguri ndathiete kuu kugira ki in fact andu agithunguri manjuragia atiriri ke urahikire mathira aya niguo manjuragia kamera aca ndihikite makajira we utanamba guthi na kuuri wambe otwire atiriri to no guo mwatwikire hindi wengi na UDA ri mugiuka mugitukuvuvania mugitutwara na kuu mugicoka mugithie mukihia moko ri ikatonde twacurire moko ka tutiacurire ri maranjira atiriri this time round utanathie kuri urenda guthie ri no muhaka wambe urori atiriri niki kimethaini koguo riu nie waigua ngirumwo acio maranduma ni aria mararakarie tondu ndietikirire kuingira murengo wa kiama kiao na ndikuingira itambite kuona niki kiho what is it in it for me you. And for the people that I represent. Okay. Are we together? Kiambu tunakula 1.5 aboti hanini akatukiria hau ni hotogucoka ndu naona ni ndandika Kiambu region Kiambu region and Githunguri region igithe nduona nyandikite Kiambu region twacoka tone ndaguthomire ndakumanyire uri othiaga tukwamba tuikiria twacokereria ni gutira horo wa ati Kiambu irenda ikarie twaria cia Kiambu coka tuthiri mucio Githunguri twaria horo wa barabara icio uroiga ati ciakireirwo mbeca no mbeca ikiwatahwo muroreri ndwathi haraihu thiini wa studio tuna Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba mubunge wa guthurwo na kura rucine rwa tene ni andu itura ritagwo Githunguri na mambite gukama na magatwara iria macoka guthie guthura Gathoni wa Mucomba ndugathi haraihu Kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie guku bururi-ini makiria ma andu 7,200 ni manyitagwo ni kansa ya nyondo na andu 4,000 magakua o mwaka. Ungiigua kaundu gatari ga kawaida nyondo-ini yaku cera thibitari o wothe uthurimwo. Ndumiriri ino wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services ni tugwiciragia. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tigino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? Wewe ũ. Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwaĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We. Niko urathiĩ ndirenda kuona baba up na time beiga umuthi thĩinĩ wa Inoro TV. Unaona vile unajituma, unajikaza, form saa zingine hazivani, una feel ku give up, una try other ways, at least uone kama uta make it. Unapata yani njia zote ni kazi imefungwa. Wacha ni kushow my friend, usi give up, jaribu tu kujikaza. Jitume kabisa. You never know, day itakucha na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini itakuwa reality ya kuwa siku yako imefika. God na yeye haizi kuachilia. Ikifunguka, imefunguka. Man, trust the process. Dial *811*707# to get Trust the Process as your skiza tune. We ni uhoro mwega atia rucine roro twena Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba. Hey, ndeto iria ciukite wa Mucomba ni nyingi. Maroiga atia? Jamba wa makutano arauga I'm enjoying the show with Iron Lady. Na waheo ritwa. Thank you. No nyenda gwitwo mathi. Councillor Baruku makuria Kage marauga mwaria madedetwo. Mr. Jagon niandika message arauga Mheshimiwa Gathoni, it looks like wena thina na Gachagua, not the government. Kiunio gucokia kia Mr. Jagon. Murugo toke mani kuma kura Gatondo North arauga huyo mama ni fire si fire. Noma si noma. No. Tareke tucoka haria twatigira muhesh mathi wajira ndagwitwo mathi.
Kiambu ri muraugire mwikarie ate mwina kura Nyongi ni agimarire ucio ni horo wa mamweshimiwa mungigikaria atia mureikaria muoya atia mweikaria ri ni barabara mukuongererwo iria mutarahetwo ni mai mukuhengererwo mutarari namo ni transformer mukuongererwo mutarari ni narrative yaku gate Kiambu wethe eikarie ri ni hau ndire ate mwina kura iria ciothe ate kura ni nyingi cito na kura cito ri uria twagirwo ni gwika ithu ta atongoria ta ni ri ni ku negotiate kura cito iheo gitio no ti kuga tweherie hari kirima tondu tweheria hari kirima ri gwiciria aya giothe manginyitana ri kura cia no cingihe gukira cito no gutongoria negotiation cia andu a Kiambu kou oiga o mundu ni ageria hake ni ndirageria hakwa ni hakwa ndiroiga atiriri haria nguhikage siasa ri kiama kiria nguingira gia siasa ri gutiramakania kana no ni no muhaka ngamba njirwo atiriri kura cito ri cikaheo urito uriku twi hamwe na hau ni hotoranagirwo na Gacagua hau ni hotoranagirwo na Matiang'i hau ni hotoranagirwo na andu acio raiga mareto big wins political big wins haya ginya Matiang'i ni muranitwo tutiuranitwo ndoiga turanagirwo hau ti kuga te kurano ni tware manwo ni kwaga kuiguithaniria hau tondu o mundu arenda guka aingire ecaririe kura which is okay no twakinya ni haria muico-ini ri tugakuo ta andu aria angi na kura cito ni nyingi tari uri angikohe mundu watukuire no huthu na ni anduraga ni Ruto okire Kiambu tukimuhe kura na kwenda gwitu tukimuhe kura 600,000 kama ndrenda gukwira mbeca cia mbere Ruto guthamia athurwo aiga Bible thi uguo ciari mbeca cia Kiambu ireko mbeca cia gwaka Ruiru Dam 472 million gonia marwa cia thireko sikidivatwo 472 million. Ucio serious mwashimiwa. Yes. Cia divert. Andu majuragia niki gitumaga hure Ruto ngimwitaga Kacungu yo ndimwitaga na mathire tondu ni ndarugamire ngari iguru yake twinake no thacireke tumwite president wa bururi wa Kenya one ndatikira tumwite president tondu we muthamaki ona ndiugete tiwe no undu ucio wagwa no serious milioni 472 cia Kiambu ciarutirwo Kiambu igethiko ciarutirwo Kiambu na ciari cito na rari githunguri na rari cia gwaka Ruiru Dam ndacaria marwa macio guonie okay besa icio ikidivatwo cio no ndogwenda na niko fuata makiria here is this marwa macio mandikitwo 25th of April 2023 ciari besa budgeted of course agithurwa korire besa icio hau agithurwo besa icio ciari ho my brother 25th of April 2023 Professor Njuguna Ndung'u cabinet secretary niwe wari kuo neguo reallocation of funds development vote for financial year 2022-2023 icio githeti besa korie twikite budget na tukarikia number 1 Nairobi Metro Area Bulk Water Services 479.2 million. There are funds earmarked for land compensation for priority area of Ruiru Dam 2. Soma hiyo barua. Haha ni otoimanirwo na Ruto atakire we Ndung'u. Kare waheanite instructions marwa mandikwo na mbeca iria arokitwo. Ne ndamona aye no ni maya mandikitwo ni ura. Rĩu rĩ Professor Njuguna Ndung'u. Ni no hurire mundu turekaga campaign na keruhi na akarugama gwakwa githunguria koiga ni ngarikia project iria ciothe ndakora guku mwanjiririo ni Uhuru wanyu acoke athengie ndimuhurire ruhi riu cio ranjira ati arona ta ndina thina na Gacagua na ndina thina na mundu ungi ndina thina munene muno na Ruto na nie let me tell you na ngugira haha ni kamera riku ngurora ngugira haha na murekodi na mukati na muige nyingi gathie irebe-ini ngore William Ruto ni urathurwo weekend hatiga korwo mundu ungi ndigathurana kabanyinuke ngakomeka rie nduma tondu uria Ruto atuonetie no uria atwiriire those are two different people kiria ni ndamba ngeinaga I bargained for Ruto who desiragia da bargain president Mheshimiwa Gathoni titena muno kuga uguo tondu ihinda ria ri haha maundu maingi ni megucenjia no tukorwo twina haro cito cia kirima no tukorwo twina kwaga kuiguithania ithuĩ ta kirima tondu tukiriona tumaundu oria andu me nyumba imwe mataga kuiguithania no cia Ruto twarikirie tene wahoro wa Ruto twarikirie tene na tugikira muhuri twetereire gukunja karatathi kau ka muhuri tuikie irebe-ini kuringana nawe ri no mwega gukira Ruto kuringana na nie there are so many other people who can make it even me I'm better than Ruto ona nie ngigithurwo urenda kunjira Kenya gutire mutumia ungi wageire mwana
ungiathara bururi uyu tiga Ruto tiga nyina wa Ruto na tikwaria uru. They are people. We just need to believe in ourselves. Na ni ndreciria atiriri 2027 andu aya mangitikira ni tugarure ipage uguo turoiga Kenya moja ni tugarure ipage. Ni tutiga guthura mundu ati tondu ari deputy president agatutiga guthura mundu ati tondu ari kina ona Kamau wa Keng'ethe no athurwo ona eno uthurwo kai gutari mabururi manathura nginya ma DJ kai gutari mabururi manathura nginya huria mibira na magatobora na magacenjia mabururi macio nukarugamagia president wana meciria macio nyige president ndirarugama reke nyambe njugie uguo no ni ndirarora kana no ndwike running mate. Wow. Na nikio rona ngeikia thari uguo ori ori nyenda ori ori ndoro gwa nyende uri ogukwenda uri okunyenda one mutumia no tuteithanie nake na tuthondeke bururi uyu mutumia no atuteithie twike 1 2 3 I don't mind. Ugenda mundu hana atia igenda mundu first of all mundu utari wa maheni igenda mundu wina uhoti wa kunyitithania bururi tondu ona ungithurwo wina degree cigana bururi utari kindu kimwe no tuhu ni ngenda mundu wina rurime rwa kunyitithania mundu wina ngoro ya accommodate andu ona mucie kwanyu ri ti ciana ciothe cie behave undu umwe gwikana kaguthithanagia thaburia gwikana gathiaga kioro karikia guthie kioro gakaguthithania murango wa kioro na ciana icio ciothe no mwaka utigirire cie rungu rwaku na ni wasi nyabaro ria kwagirire. Thank you muno. Kenya moja Iron Lady niguo ndirona ugitwo guku mere njitagwo Mathi kiugo Iron Lady ri ni kiugo gitumaga atumia ingi thiini wa siasa mahunyurwo ni kiugo itendete ni he ciugo ithatu itendete kiugo Iron Lady kiugo Mama Simba Mama Simba ndoda kuigwa Mama Simba ndiendaga kuigwa ni mahunyuragwo kiu kege ni kiriko Kenya bendigane na kiu Iron Lady Mama Simba ni ciugo yothe ka kuhunyurwo tarekaru tuthige thongori tondu wa mathaa wagithejia tigire oiga Joria barabara ya Ng'ang'ira Githiga Road Gemwa Karia Riuki barabara ya Riuki kuretwo kihurirwo siasa ni everybody na orita Ruto kagwitu ni aragi horo wa barabara ya Riuki ya Karia ona hende ogokire ni arugamirie ona tetire gutire wira onge maruta gatiga kurura kuma kiugaga ni maragira mbeca kwi Ruto mathondeke bara tondu mecirige tondu Gathoni ni ahuraga thirikari ri Gathoni ndangiheo maendeleo no ni kwenda kumaririkania atiriri haria githunguri ikinyite ndiri yakinya kuma riria yombirwo haria githunguri iri ndagikeno na tiga ni haria itendaga kutindangianira muno ngurie cia mucie tisomori tungihoria microphone ino ngwire mbeca iria cirehetwo githunguri no ndo inegene ria Gathoni ri ne nyinge na nie thiaga ground ngera andu akwa atiriri mureke negene tondu cash crop ire Ngai ahete no kunegena inegene rire mbia nie ndanegena ri mugakirwa aggregation center ya milioni 500 500 million aggregation center irakwo githunguri irakwo ikuria waru hiyo fam 500 plus million no ndo inegene no direka na uranegena uracigucia na ciugo tondu nderirwo atiriri njaũ negeni ri yonga ria mbere ri nditigaga kunegena nigethe thie na mbere na kuonga ikare runyondo-ini no ni unginegena uheo runyonjo rwa mbere wonge umuthi rucio ningi ukire ri maendeleo ni meka atia riu andu agithunguri kuria chini ya maji ta he muthuri murata wakwa itagwo Muigai wa kuria Gathanji ndimwitaga Muthee Muigai anjira kairitu wi mugi tondu wonire njira njega ya gukama indo ni kugiriria muthuri uyu riu ndoigiriria mbeca igoka riu ndiroigiriirie bara ya Riuki nirekerirwo mbeca na niretangathirwo 2 weeks ago ni tenda niratangathirwo twetereire ya wandu bara ya guthondekwo mau road ciakwa ciothe ri gutire tari hutie no imwe tu tigarite barabara ya Roiro Uplands Road na niratangathirwo tondu contractor ya urari hau kabereri ni arakanjirwo tenda na ararihwo hathara riu twina niratangathirwo last week no kadongeringithania githunguri na Gatundu barabara ona Njoroge ni anjeraga haha ndwiri icio ciagekitwo ni Uhuru icio ciaketwo ni Uhuru in fact reke twarie ma barabara iria nyingi twina cio cia rami mwena wa Komuthai kuria turiganitie na Uhuru na Gatundu ri ciakaneirio na cio cia Gatundu
na niĩ ndagucagia bara icio tondũ nĩ ndarĩ vice chair wa committee ya waki wa barabara bunge wengi rĩrĩa Moses Kuria ingatirwo committee ya bara rĩ ithe ti ndekerirwo nĩ Uhuru no hĩndĩ ĩno yaku rĩ he bara njake Gĩthũngũri eni gun rĩu icio nĩcio ngwĩria atĩrĩrĩ cia mũciĩ tico ndũkwanĩrĩra tondũ wanĩrĩra rĩ githĩ ndwakĩmera manjirie kukuoti makiugaga atĩrĩrĩ ona nĩ tũramwakĩire ndoiga atĩrĩrĩ na andũ a Gĩthũngũri mamenya ũrĩa ndĩroiga Gĩthũngũri ndĩrĩ yagĩa maendeleo marĩa mekuo merĩgĩte hĩndĩ ya Magugu hĩndĩ ya Faya merĩgĩte hĩndĩ ya Magugu hĩndĩ ya Kago ndaiga merĩgĩte hĩndĩ ya Magugu maendeleo marĩa merĩgĩte kĩrĩ mĩaka mĩingĩ mũno nĩ mĩaka mĩingĩ mũno no kahinda ga gũcina ũguo kuna ũguo rĩ nĩge gũkinya right now ndingĩaria tondũ ndakwĩra mũndũ mũgĩ ndathiaga kwanĩka gĩtambaya gĩake kĩrĩa araikirie njiki-inĩ kwĩra andũ nĩ gĩathera tene tondũ no gĩkũgĩa rũkũngũ aya sawa Mũcoba no rĩu rĩ andũ akwa nĩ moya atĩrĩrĩ for example barabara ciakwa cia mauma ciothe rĩ gũtirĩ itarĩkĩte gwĩkĩrwo rami tigo barabara ĩmwe ĩyo ndakwĩra ya Ruiru Uplands Road ndakwĩra atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno rĩ aggregation center ĩrĩa ndĩnayo nĩ ya milioni 800 I mean 500 ndagĩka ĩno rĩ ndanegena ũhoro wa Ruiru mbeca ici ndatunyirwo 479 mbeca nĩ iracokirio Wewe ndanegena nĩ iracokirio tondũ rĩu ona last week rĩ kũrarĩ mũcemanio ũrekĩtwo Ngoci andũ a Ruiru damu arĩa maaffectagwo nĩ waki wa damu ĩyo magĩcokererio kũrio makinyĩirio kũrĩhwo mĩgũnda yao no igũ icio nĩ mbeca cigũcoka 479 million twĩ hamwe barabara cia matũra rĩ ici cia twĩkagĩrĩrwo rami rĩ ndaingĩra ũguo bara yakwa ya mbere gwĩkĩrĩrwo rami rĩ nino ya Ndumberi Ikino Road haya good Mũcoba tereke ngũri kĩũria gĩoka nĩ ndaigua ta cia Gĩthũngũri ta waria nĩ ũndũ wa mathaa hĩndĩ tweka campaign cia 2022 Mheshimiwa Gathoni wa Mũcoba warĩ mũhari-inĩ wa mbere andũ amahũraga Uhuru wa Kenyatta nĩ ũndũ wa kũrehe Raila na ũgĩkiuga na ũgĩkĩra andũ mathure president ũrĩa wĩkuo William Ruto na andũ magĩkũigua na magĩthura Ruto ũmũthĩ ũyũ ũraina rwĩmbo rũngĩ rwa Ruto rwa kũhũra Ruto ũngĩhokwo atĩa nĩ andũ na we nĩwe werire andũ mũtiga mũhũre Uhuru rĩu ningĩ tũhũre Ruto ũhũrĩte rĩu ma president merĩ tũngĩkwĩhoka atĩa wa Mũcoba atĩrĩrĩ Kamau angĩkorwo qualification ya kwĩhokwo nĩ kwaka kũhũra mũndũ ũroraga ciana rĩ nĩngwenda kwaga kwĩhokwo angĩkorwo kwaga kwĩhokwo nĩ kuga Ruto nĩ atũragĩra ciana na kuga ona ndarĩ athiĩ TV-inĩ teno ya Inoro kuga nĩ sorry ndaririkana tũrathikire kana ka mĩaka 12 karakorirwo nĩ rithathi nyũmba angĩkorwo ũcio nĩwe mũrenda njuge nĩ mwega nĩgetha ndĩhokwo reke ndikahokwo he hĩndĩ ũrĩa na niĩ njaragia issues na reke nyambetherie hau niĩ ngiuga Uhuru nĩ mũru rĩ ndoigaga nĩ mũru as a person kana ndoigaga ũrĩa aratwĩra twĩke ti ũndũ mwega there is a difference between kuga mũndũ nĩ mũru na kuga ũrĩa arenda areka nĩ ũru for example niĩ ngĩthikĩrĩria ngĩaria rĩ niĩ ndirũaga personal wars niĩ ndũaga issues ndũaga na issues extrajudicial killings nĩ happen nĩ irathiĩ na mbere Ruto egĩtĩ-inĩ yes or no Ruto no aqualify eta president wa gũtĩa ihoto cia ũmũndũ yes or no okay niĩ okorwo nĩ ndoigire Uhuru nĩ mũru ndioigaga Uhuru nĩ mũru as a person ndoigaga aratũrehera mũndũ tũtarenda twĩ hamwe nginya hau na niĩ ndĩ ũmwe warĩa ma mbere twarĩkia campaign itarĩkĩtie kũrĩa mũcara wakwa wa mbere 2022 ndathire gũcaria Uhuru and I'm on record ngithi ngĩmwĩra nĩ tũroimanĩtwo nawe nĩ ũndũ wa gũtũrehera Raila na Raila nĩ ahotwo na niĩ nawe rĩ tũhana mũndũ kairĩtu kanini na big brother tondũ niĩ Uhuru nĩ big brother yakwa na to big brother gĩ siasa ona maũndũ-inĩ maingĩ ngithi ngĩmwĩra ndoka kuga bara horoha na ngĩhoya mũhera na akĩnjohera tondũ nĩ anjĩrire nĩ akatia nĩ anjohera angĩkorwo harĩ ũndũ ndoigĩte kana ndekĩte ũtamũkeni nĩ mwareka nĩ akũrekeire na nĩkĩo na rĩrĩ kũrathugundwo mbũri ciake thikaiyo rĩ niĩ ndambĩte gũikio nja mũtandao-inĩ wa arĩa mathiaga kũiya mbũri
tondu ni ndamerite mutambo-ini ucio wa WhatsApp mugithie kuiya mburi cia ithe wa ngina nie ndire hau hatiriri tondu ndagwitwo muru ndietwo muru riu ona acio mathiete kuiya mburi ri nio maria mbere kunjita muru ya uhu tabetiga nini hold on mweshimwa tondu no wale hodo serious yes tondu ni gubangwo gwabangirwo thiini wa WhatsApp yeni mburi cia mama ngina ikaiyo yes onu ndu wabangitwo oh yes na kwari nginya na mitandao wa WhatsApp na ni ndambire gwikio ndire ndandikira hau mitandao-ini admin ari wo ni ndikuhe uhoro admin siasa ikinye acio moigaga nio manyitithanagia rurire nio marenda kunyitithania rurire matwire mambite kwaga guthi kwinyitithania niki na mwene mburi ni mambe mathie mere ene mburi ni sorry tumone makiuga ni sorry na macokie mburi twi hamwe tondu ndungiuga atiri rurire ni runyitane na uria wekire ironda iria wathondekire nduri wathie kuhorohia ironda icio ru warutirwo ni undu wa nie ndarutirwo WhatsApp page na nie njaragia madebe ya WhatsApp page ya Aisha Mburi aya makenduta WhatsApp page ni kuga ogwo murenda gwika kwa wa ithe wa ngina I am not party to that transaction wenama dinama ando mathondekete group na mucemanio Thika Greens na no nie itathire mucemanio cio wa Thika Greens ateti a Kirima wa gubanga ki wa gubanga uria mburi kaiyo na host wa mucemanio cio wa Thika Greens nio ikaine na bia cigecangwo cia guthi kuiya mburi nie njaragia ma yani na ona ingitwaro igoti ni njerwo ndugame ndute wira ngaruta wira o ucio na njiri andu mathie gwa Safaricom macarie kana ni kuri WhatsApp group ya thondeketwo na marore no ari admin na ni amari hau na no wanjikirie nja page ni utuko yani atongoria mheshimiwa atongoria agikuyu macamanitie mukawa yes magithondeka group ya WhatsApp gucira kware nyumba ya mundu kwa mundu guthondekwa group ya WhatsApp na agenda yari kuiya mburi cia mama ngina yes that is on record okay ndidoi riu andu makinuma ri makijambia ri marajambia tondu hena maundu itendagwo njarie haya mweshugo ho koguo Kirima no muhaka kinyitane na aria mekunyitithania Kirima ti aya meguku thi ni aya meguku iguru uga horo munene mathane mathira mbogo itikaraga handu hamwe ni kwendana ni kugia hia mbogo cikaraga handu hamwe ni kumenya ati cie hamwe no ciurage muruthi cikaraga handu hamwe no ti kuga cikoragwo cie ndugu tondu no ngirora ra cikaraga gitutu o mbogo ikoragwo rorete mwena wayo itikoragwo cie ndugu ndona watuika serious ye tugo horo ithue ni ithue mbogo na no muhaka twitikire ati to muhaka tuiguithanirie maundu mothe no muhaka tuikare twigitutu kimwe nigetha tuhote kuraga muruthi nie ndi muteti na ni ndiui na ni njui kiria kiega kuri andu akwa na kiria kiuru kuri andu akwa wakunuma ni anume wakunyenda anyende no kihoto ni kimwe haria tukinyite na President William Ruto ndari aratuiguithia ati no tumuhe another term tumucokie na ndi umwe wa aria maturite moigite Ruto ndakwalifaite guthurwo ringi wa keri kura cia Kirima no muhaka rita riri cigirirwo metha-ini na ngirimiti twirwo mundu roka gutuhikia ithu andu a Kirima andu a Kiambu andu a Murang'a ndamuhikia ndimuhe kina na kina na kina ohoro wa kumumururuka tukaingira kiama tugacoka tukoywo tugatwarirwo mundu tukerwo ni ndakurehera aya ohoro ucio wa kumururuka na kuhehwo na gutwarwo handu hamwe no muhaka tutige andu a Kirima twanjiririe ku negotiate ta andu aria angi asante thank you Thaisi Ruto agirwo afute mundu witagwo Alfred Mutua ndangihota na Mutua ndarehete ona ki thirikari-ini no tondu ni andikaniire Mudavadi ni andikaniire matingihutio no inyue mwetwarire mukiinaga hoti karefo goko gwa ithe wa weta gwa ithe wa keto kinya uragio mweshimiwa jaraga wagethiji oka na umemerekia murehere gweta gethiji ndari kana gethiji atredi ni mondete gethiji ni wara atredi kuria gwa TikTok ne tokwaria na kane gomoria rekio kanigetha athina mbere no memerekia murehere ona no nyomo inire atiriri mweshimiwa wa Mucoba tukiuma studio no nyomo inire tugokira tene tukaingate Ruto tukokira twadi tu moinire mugokira tene mugekira tigarurite kai mona murigu wa safari atagaruraga
Mwiroreri titagwo ko kumagwo.